Ciana nini na makiria iria ire gatagate-ini wa ukuru wa miaka 3 na 7 ni cikoragwo ugwati-ini wa kuiba ngai na makiria muno mahinda-ini maria kuri na heho. Dagitare Sieda Hussein ni mutaramu wegie maundu makonie ciana na ni aratariria makiria ciegie ngai kuri ciana. Tonsillitis basically is when the tonsils, which are the soft tissue at the back of the throat, if you open your throat, you'll see two soft tissue sections on either side. And if they become inflamed, so if they get an infection, then we call that tonsillitis. Oho, agatarĩria dariri, kana ũrĩa mũciari angĩhota gũkũrana na ihenya atĩ mwana wake arĩ na ngaĩ. Fevers, very high fevers. The child may refuse to drink or even feed. Sometimes they may notice that there'll be swellings of the lymph nodes somewhere around the neck, and that can be another reason. Gũkorora na gwathimũra kaingĩ no imwe cia njĩra iria ngaĩ igwatanagio kũhĩtũkĩra bacteria kuma kũrĩ mũndũ ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ. So you can have a viral tonsillitis, you can have bacterial, but in the end you pick it up from other people. So good hygiene, good coughing hygiene as well, not coughing onto your hands, coughing into the sleeve to make sure that you're not spreading infections, and constant hand washing is also very important. Not exposing especially younger children to people who have a bit of a cough and a cold. Ona gũtuĩka kũringana na ndagĩtarĩ, ngaĩ itikoragwo arĩ ũgwati mũnene cingĩneneha makĩria, no icũngagĩrĩria thĩna wa kwaga kũhihia. The larger and larger tonsils get, to the point where sometimes they can even be touching at the back of the throat. That would mean that there would be an obstruction of the airway, and it would be difficult for the child to breathe once they go to sleep. Wafata mũno makĩria nĩ rĩrĩa mũciari ona ndariri ici akahiũha gũcaria ũteithio wa naihenya, ndagĩtarĩ akiuga ciana nyingĩ irigagĩrĩria gũkorwo itarĩ na maĩ ma kũigana thĩinĩ wa mwĩrĩ kumana na kwaga kũrĩa na kũnyua. So it would be a good idea if parents suspect that their children have tonsillitis for them to be brought to a pediatrician so that we can look at the back of the throat and decide whether or not we have to start things like antibiotics, we need to give something for the fever, and also to check if the patient is hydrated enough. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ makĩria ya ciana 500,000 thĩinĩ wa thĩ nĩ cithĩnjagwo nĩguo kũrutwo ngaĩ o mwaka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Njoroge.